Kwiragwo mumagari onago nene na icera-ini ritu mwena wa Thogoto tutunganite na Anake, David Mathu na Moses Kiuna aria ugi wao bo thunduri wa indo ingiteithiriria guthara mioyo ya ingi niguo utuguciriirie. Uyu ni mutambo uria uthondeketwo na muhiano wa tha wira waguo hari guteithiriria aria mari na mirimu ngurani teria ingicungiriria urugari wa mwiri kwambatira na murimu wa kibaba. Ikuo iria nyingi cionekanaga ni undu wa mundu wakua he andu atatu, mundu umwe wakua akua ni undu wa murimu wa ngoro. Mutambo uyu uria rohuo guoko ta tha uturitwo na njira ya mwanya atiriria muhuthiri arwara na ndari na mundu wao hakuhi uri na bluetooth iria nyitithanitio na thimu yake na riria thina o wothe wa muhanikira ni urahota kuhurira mundu wao wa hakuhi thimu hau. Nyamu ino ni guteithiriria tondu aciari aingi ni marikoragwo makimenya ciana ciao ci cukuru ni arimenyaga tondu tariu ni kuripotagwo cases cia COVID-19 in case ona ya tondu the moment hindire haga student yangi mathi kumuteithia kana mwarimu athi kumuteithia muciari ni kuhota guconnect na thibitari iria ci hakuhi na cukuru kana andu aria required amere mamurorere mwana wake. Haha magatuonereria ikinya gwa ikinya uria uhuthikaga na uria urahota kumenya riria urugari wa mwiri wambatira. Moto wa kiberiti uko na temperature ziko juu. Na sasa tukitumia hii kama example temperature iko higher, simu yangu itaanza kupigia hii simu. Sasa ikiwa ni mimi nilikuwa nimefunga na niko na shida ya kifafa ama nimepata COVID-19 na temperatures zimelise, simu yangu itapigiwa, itatumiwa kupigia simu ya mwenye tunakuaga karibu na yeye. Ugi wao nduthireire hau no mathundurite mutambo ungi wa kurigiriria mitino kuri andu aria mari na mathina ma ngoro riciria riria aria mokiire mwaka-ini wa 2018 thutha wa gathu kugia na thina wa ngoro na uguo magiciria guthondeka macini iria mangihota kuhuthagira mucii. Macini ino tuthondekete haha ni irahota gukorwo igicora graph ya ngoro ria irahura. Neno niyo online system monitoring system ya kumonitor the moment hindi ria ngoro yake ngiambatira muhurire wayo ni ikagia kwi macini ino ne kandume andi hari andi. Ni uthondekeirwo nguo muthemba wa t-shirt iria irahuthira kamacini kanini na wona cianyitana na ngothi ukahota kumenya uria ngoro irahura kuria mamithondekete undu irahota gucora thibidi iria ngoro irahura nayo. Niko ina ability ya guthoma thina mbere ni gucoka itume signal iguthii wirelessly iguthii directed kwi database itu. Database ino ri niko ina nginya customer care niko gia no hoti wa kuhurira mundu uria ukoretwo in case ingegwa kana tuge jehere ni haukorwo na mundu ungi haria ukuhota kuoya ithenya riakwa. Mutambo uyu onaguo ri no hoti wa kumenyithia mundu wa hakuhi boria uri na thina uyu hau riria eherirwo na ni arabatara mundu wa kumutangikira. Macini ino ni kindu itagwo server. Wira wayo ni ku receive information kuma kwi murwaru ikoya information iyo na madagitari maria mekuria makoya that information makahurira mundu uria nake undugamagirira kana mundu uria ukoya hakuhi nani kana ona mundu uria in case ingiehera akuoya ithenya riakwa ni kumuhurira imwire ndina thina na ni gutumira kindu itagwo GPS kumenya haria ndi either ndagwira ni hatataki kana ndi handu fulani. Na kuona ati aciari ingi ni makoretwo na hahu ya gutwara ciana ciao thukuru kurumirira ciana imwe gukorwo cikinyitwo ni mirimu ngurani, mutambo toyo ni ukite kuhuthiria aciari murigo kuona mundu no akorwo akimenya kana mwana wake ari na thina o wothe riria ari thukuru. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira Ubakihara.